Ũrĩmi wa makandamia ndũkoragwo wĩkĩirwo na njĩra nene thengia ya gũkorwo nĩ mũmera ũkoretwo ũkĩhe arĩmi mbeca njega harĩ magetha mao. Ceceni-inĩ ya kwenderia makandamia mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi marehete makandamia mao haha nĩguo kwendia no ĩndĩ ti akenu kumana na thogora ũrĩa maragũrĩrwo magetha mao naguo. Na ũma tiga nĩ kambuni ĩratũmĩrĩria mĩtĩ ya makandamia no ũkorwo tũkĩmĩota makara. Ona to makara no ũkorwo nĩ ĩkoragwo na mbaũ njega mũno ona nginya ikĩngĩ cia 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 kũiriga. Elijah Mugo ũrĩa nĩ mũrĩmi wa makandamia arauga mũthĩ wa ira ararehete ngũnia 12 cia makandamia na thutha wa gũcagũrwo aracokire mũciĩ na ngũnia 5 iria arerirwo itikinyĩirie gĩkĩro no maya mothe maumanĩte na wagi wa thoko njega. Ũguo nĩ ndatiga mũciĩ ngũnia 3 iria irenda gwetherwo njoke o mĩtĩ-inĩ nĩgetha ndue iria ndungu na iria thaka nĩgetha itukane na icio ndatiga mũciĩ na nĩgetha mbote gũcoka thoko rĩngĩ. Arĩmi a makandamia nĩ makinyĩte mũthia na tiga nĩ kũũmĩrĩrio nĩ makambuni marĩa maramagũrĩra nĩ mangĩmunyĩte mĩtĩ ya makandamia na mahande mĩmera ĩngĩ. Nyite mwisho nĩ ũndũ wa makandamia nĩ ũndũ matiragũrwo wega na kambuni nĩ nini thĩinĩ wa Kenya na makambuni amwe nĩ kamahingĩte nĩ ũndũ wa mathĩna ma kwendia ngandamia na kũu mabũrũri ma nja. Tũkinyĩte mũico wa tũkona no tũteme mĩtĩ ĩno nĩ ũndũ nĩ tũrona ĩtiratũbe bainda ũrĩa tũngĩenda. David Kinyua nĩ mũgũri wa makandamia na arauga gũthũka gwa thogora wa makandamia gũcũngĩrio nĩ wagi wa thoko na nja wa bũrũri kumana na mũrimũ wa COVID-19 amu makandamia marĩa merĩga kũgũra mwaka mũhĩtũku marĩ o thito. Nĩ ũrarĩma ngandamia ciaku no mbei ĩrĩa ũrathiĩ kwendia ti mbei njega. Rĩu ũrĩa ndingĩenda thirikari nĩ ĩtũrorere mbei. Arĩmi nĩ mahoete thirikari kũiyũkia ũrĩmi wa makandamia na ũritũ o ta ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka na ũrĩmi wa macani na kahũa nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makenera kĩo kĩao. Thirikari ĩkorwo ya gũtonyerera o ta ũrĩa ĩratonyerera majani na kahũa na nĩguo mũrĩmi akorwo wa gũtetheka thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Ĩheaga anake wĩra mũno tondũ ta rĩu ona wathiĩ mũgũnda kũbũra kandamia na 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 I mean gũciruta mũtĩ-inĩ gũciĩbũra na gũcoka gũcirogota na kũbũra gũkũ thĩ bakoragwo na kĩndũ. Kwa ihinda rĩrĩ mũrĩmi wa makandamia aragũrĩrwo kiro 1 na ciringi 60 mũgarũ na mwaka mũhĩtũku kũrĩa agũragĩrwo ciringi 150 o harĩ kiro. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.